Soma mohoro. Very briefly. Si ulisema nipunguze bwana. Au ni mlima? Ni mlima ilisema upunguze. Hii mlima inayogopa sana. Mlima unayogopa. Inaleta shida Thursday kidogo. Nimeona naambiwa Dana harakisha tupewe. Oh, Marika wewe range. Ona barada aje. Barada sahi. Anwa mlima. Anwa mlima augo me vigorous na gwetha cash tondu ithuĩ tũtirĩ igũta nĩ tũrethi mbeca mũno ona nĩkuo twĩkaga atĩ Christmas hĩndĩ jamu yarĩkia Burundi Thika Road Mũrang'a Nyĩrĩ matũra marĩa tũgĩikaragĩra rĩu ningĩ rĩu tũgakorwo nĩ ithuĩ leading na kwenda cai actually ona tarũ ngĩrora report iyo kũrutĩtwo tũtongoretie rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathikĩrĩria radio we are number one consumers na wega mage consume nĩ mararuta wĩra ũtirĩ njara rũhe nĩ wega waka radio nĩ ũgũthiĩ nako harĩa ũrenda na online na cai ũmakoraga thenema cia rũraya mekũu magĩcomment kuna mtu ametoka Mũrang'a tukule story hapa kule andũ acio marĩ ore nginya makiuga atĩ Cardi B ndarekĩra wega Cardi B ũkaigĩra ũguo ũigĩrĩte ũguo Instagram ũramakora kũu mahurũkĩte nyamũ ĩna comments 10,000 ũkarigwo Cardi B nĩ ekuona yake narĩkĩte na Gĩkũyũ no yathire translation ũigĩra ta kũrĩa kwa Miri Chebi tondũ ndaigua ta hoya mũtindĩke mũno nĩronire nginya andũ a mohoro mamũhagĩra marĩte thĩna atumia na nĩ itũ ararĩtwo kona Stacy Haja Gladys Muthoni Faith Njeri Jacqueline Nyambura nĩo mekũu maihũire chai-inĩ no matigĩkoragwo na ũru kana wewe ũrona atĩa mũnene andũ acio matikoragwo na ũru na maugaga wĩ handsome nduga thank you cha maringo sema asante atiki muga handsome done good job kama tangĩnjĩra maũndũ mangĩ handũ ha maũndũ ma mũthemba ũcio magũkwĩra atĩa ũkwenda kwĩrwo atĩa mũnene ũkwenda kwĩrwo atĩa wĩragwo handsome mũthemba maugaga atĩa ũkwenda kwĩrwo atĩa nĩ njĩragwo WCW na ngakena mũno Marega we handsome. Thank you. Watu wa mlima. Watu wa mlima wanasema mnasemanga kwetu hakuna watu wanaume handsome. Huyu ni nani? Asanteni sana. Marago ikegoro muno. Asanteni sana. Otherwise muthiete wega. Ndaigua cai ucio ni unyitete itemi nene muno. Hari report hiyo raumire ira. Oh. Thank you. Report hiyo. Imagine kama number it means it's the top radio, is it? We thank the Lord. The second best radio in the. Thanks to our listeners. Kwa kuwa mnafanya kazi fiti, ni mutirekethie. Kawe bise mohoro ũngĩkĩonera ine hoya. Ira makigate. Tuikarie ndũgũ. Shayo ira tonde ndirathire ndirakora ndumirwo ni kirumbo itore. Tajiri akicheka kwa sauti. Ati andu moigaga ati mheshimiwa leo yupo na furaha tena gikero. Ukiwa bila hera ucheke. Wako kwani alivuta bagi za ngapi? Aikora twareka nĩ tũracangira gĩkorwo tũrĩ gĩtoka gĩgĩtheka nĩkĩ mũno nĩ ũmũthĩ akena ũguo akena mũno kaĩ mbia ciaingĩra atĩa agathemba theka karokeire bangi gacigana ũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai ũguo maratheka matatũ-inĩ maronekaga tarĩ bangi magucirie atĩ nĩguo mareragwo maigua thathe thiĩ thothu ucio yarĩ mwega kaba ũcio ngiuma ũmũthĩ ucio nĩ tũrĩka TBT tha ati sio thathe thisi thathe tugacokeria thikĩrĩria itũnga. Thank you very much. Ona mohoro maitũ reporters aitũ
gikuyu gitu gona the days waiguaga andu makiuga I'm done roga wainaina tiga riu mboregete biũ na Jackie ndukaigua Jackie akiuga etagwo Nyambura ndũĩ nake akĩgeragia niche the niche ona niche ĩrageria kũmakia no kaĩ we wanjĩrĩte wĩtagwo Glado kũmũrehera ngũri nĩga standard ageragia gũcereka okire ũkĩhũrithia matwara metha igũrũ mimi naitwa Glado ona ndigwĩciria andũ aingĩ nĩmoĩ njĩtagwo Gladys ta ũkĩrũria kidogo koguo gĩkũyũ gitũ igua mũndũ auga njĩtagwo Gathemba tagwo Mwangi tagwo Wainaina nĩ Njogu tene icio cia kugaga Mary Jackie nĩ ahĩtũkĩtwo nĩ mahinda Jackie etagwo Nyambura etagwo Nyambura ndagĩtaga Nyambu nĩki Mena Stacy nĩ okĩte wega rĩu nĩ araiga Wanjikũ wa Kago Wanjikũ ati bau ti basta yo bani aregire kwĩta rĩtwa rĩngĩ na nĩ Obadia ndĩciragia Obarĩ nĩtakĩrĩtwo akĩhokia Maju nĩ Obadia Njoroge wa Gĩcaru nĩkĩrĩa arutire mũtwe kidogo mwĩrĩ acokia akĩgĩthakarĩrwo mũno nĩoneka nĩageretwo na kĩrĩa mũtwe ndũĩ kĩnyamu nĩ Njoroge etagwo Njoroge nĩ Njoro nĩ ndũ nini mũno kũigua makiuga atĩ I'm Sam atĩ I'm James I'm John wĩiguaga mũndũ proud tarũ Gateiyũ Rũgũndi Gatei Coba mũndũ aĩtana rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ marenda atĩ Shadi nĩ kuga atĩ wa Naflax rĩrĩa rĩngĩ rĩaku rĩa Kĩrumba wa barĩrĩ yanyu ũmĩtaga atĩa Kĩbaya ũrĩa kamũndũ kangĩ tũrarutire ũndũ ũcio karetagwo atĩ Boniface na getagwo Kambi rĩu kareta very comfortable Kambi karĩkũ Yesu Kambi kangĩ ke haha kĩrĩa nyama kĩma no wega na ko me mũthoga marĩ mũragũri brother agetagwo mũragũri na nĩ marĩ kagwanja twatigire ga complex kau twarĩ na kawathe kau nĩ gatumire koguo tũgacokia ngatho wow tutua ceceni nambari moja we are so grateful atĩroiga atĩ ceceni ici ingĩ cirathikĩrĩria mohoro ma ndani maumĩrire tene mathomaga mao mbere na ndagĩka 10 Herode even your favorite even your favorite radio station listens to Kameme FM othe nĩ tũmendete ũtangĩaga ũguo rĩ tũtingĩng'ang'anaga koguo nĩ kũng'eng'ana na station ciothe nĩ njega na nĩ ndathime Kameme gagakĩendwo makĩria Ngai agakĩenda makĩria nĩ thengio ti hinya witũ tũkanyiha nĩ tha cia Ngai no we rĩu korwo ndũtigĩte kamũcuba hwainĩ wĩ harĩa Benrus ũngĩiga atĩa Even your favorite radio station listens to Kameme FM. Even your favorite DJ listens to DJ Dibur. Even your favorite newscaster listens to Dun Wainaina. Mambo mzuka mambo shamsham mambo ni wakati simple boy mambo ni shamsham mambo ni hwalala in everything we give thanks to God. Amen. This is not tukirikie news tutingĩkĩamba gũkĩhũrĩra mũthikĩrĩria rwĩmbo tumahũrĩre rũrĩkũ rũrĩa arenda mũthikĩrĩria arenda rũrĩkũ ndano ũrenda rũrĩkũ tumahũrĩre rũrĩkũ Stacy ndwenje kuga kĩũndũ haha gĩa gũcokia ngatho ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai tumekuja kusema asanti rohana atia
ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩ ũhotithĩtie itingĩ tũhotithĩtie nĩ Ngai ũtũhotithĩtie nĩ Ngai ũtũhotithĩtie ti hinya witũ tigũkĩra tene ũcio akĩanjia nĩ arĩraga rĩu ndarĩraga etagwo mwanake ũcio wamirĩte gũkũ once upon a time Kelvin Maina atĩ Ngai nĩ twagwĩta kĩhoti tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega na mwĩhokeku tigũkĩra tene gwitũ kameme gaka kanehetirwo nĩ gakũhingwo na noko gaka kahingagwo uma tũngĩrĩ kũma horera coka haha madam akiuga airĩtu acio mwana matirĩ nginya maranjia kũrera tutigũkahinga na kanyamũ gaka no gatokoru nangĩ nĩguo gĩthwari gĩtũgia rĩu tũngĩathire kũma hũi Ngai athikĩrĩria itũ nĩ thengio ke tũmũre rũngĩ gũtũtua namba ĩmwe atĩ ndanĩraiga atĩ mohoro maigĩte nĩ gakũmirwo nĩ megũtirania rĩu twakĩrigwo na igũrũ Ngai kanateithia andũ maigana ngoro ciao ikahona biũ na mũtũrĩre matagĩtarĩ magoka andũ makaigua mahoya gũkũ makĩhunjĩrio nĩ evangelist Agathoni wa kũni magathĩti makamenya ũrĩa bũrũri wĩikaire ciana mohoro magakenio gũkũ na ngeneia rĩu kĩrĩa tũhandĩte gĩtingĩnyainyo aca na nĩ kĩraciara matunda mega na kameme ndũkanakehingĩre gĩthũri atĩ nĩ ũkũhinga aca nĩ ka Ngai nĩ ka Ngai nĩ gaikaru nĩ ka Ngai tũhũre rwĩrĩ rũrũ agwĩta kĩhoti tondũ nĩ ũtũhotithĩtie amen tondũ twatũ tũrĩa ngiraci 8 nĩthuo tũratongoria nĩma niĩ nguga tarĩ gathĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa arerirwo abutirwo nĩ ũndũ wa incompetence araugire nĩma nĩ ndetĩkĩra was very incompetent gwakinya nĩ kũiya na niĩ nguga nĩma arĩa moigire atĩ anake arĩa maingĩraga gũkũ rũcinĩ mokĩte gwethera ciana ciao atĩ nĩ a 8 nĩ sawa nĩ a 8 nĩkĩo matahotaga kũhenania ndũĩ mwana ndahenanagia mwana ndahenanagia mwana 8 nĩ mũndũ ũcio ona mwanake ndaruĩte mũndũ aiti arĩo bado rĩu makaria ũguo mata ciana makaria makauga we kana ũrenda kũhika kũndũ kũu reke tũgoce rĩu nĩ kũgoca ndũkahike tondũ mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ aca reke tũkethĩrĩne ketũthinga ikĩhoti tũkũmahũra nyahunyu rũciũ tũthangĩre rũrugaga ona ndĩ mũkũrũ nĩ ngũhika kũngĩ Kameme, thank you. Our fans, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Ni tuthiete kathabarĩ. Kathabarĩ, it's been a journey. Tumenanaga makaiga nĩ twere kũu. Makeraga tonyo pupu kũu. Tukendana, magatwĩta sweetie, magatwĩta queen, magatwĩta vanilla, strawberry. Na ithuĩ tũkamenda makĩria. Gatonya nginya rũthia ndaugire akiuga nĩ gũtũiguĩra tha rĩu ithuĩ tũtingĩũkaga tumere nĩ maratũmbo tũtiramenda ona makwĩra Pupu studio ũkamera mĩtambo-inĩ akameme kwa mwĩrĩ tũragũcokeria ngatho twĩ gũkũ Kenya na kũrara Kenya Pupu hau nĩ thengio nĩ tũrakwĩra Pupu kũu gatonye mũthikĩrĩria witũ nĩ tũracokia ngatho rĩngĩ nĩ twaumĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo inoka ajoguo kameme kayo kamũingĩ ngathĩti iroiga tumia rĩu akamwĩta rĩu nĩ andũ aitũ and we respect them, we love you, we honestly love you. Ngai kĩhoti. Thank you for making us number one. Thank you.
tutiacokerie Ngai ngatho na ti riu ni hindi ciothe hingo ciothe ni tucomokageria ngatho riu mutino uri gukorwo ku nene riu kwanjania na ithui kuhiana tungigeria kwimbi butorenda kwirwo uguo kamusara ki ndugiturore ha munene kugeria ta kuona no ende mucemanio na munene iki kigiaga nene tondu ndu hota ku understand meda riri hitira matara kuhe kindu ni guthi na mbere na kwirutaniria nyamo nä irengereirio maihoire maä nda anene nä mathomaga 48 rules of power never praise your workers ono kaka mwira why didn't you get number 1 why no but number 1 speaks in Kiswahili yes so anybody yes we all the tribes can speak that on a percentage Mraina 98 you can get 102%. Don't tell me about salary. Ai toka toya na safari ndari no yake toka ithia akimenya ni ugwitia mucara aro tukimendete na no wega ati 48 laws of power you don't praise your workers never show them they have indeficiency nake kwira nä thengio ngai nä thengio muthikiriria witu nä thengio no rä u rä kä rä a gä tå gå tå ma tå hå re rå ngä nä getha ndagä tarä oke rä oginye tå rä hå ra rå ngä Paul Clement sasa wä na ngai må ingä må no ametufanyia amani na ametufanyia makuu you know ametufanyia amani na rä u kä rä a gä gå tå ma tå hå re rä we nä tha ici we å raigua atä we å racama thuiti å menye kå rä andå marerwo no ngå merie njoke ngo pupu takabuci ngumerie takabuci ngo pupu uyu watumugire agoko witekie maundu ma Ngai uria mukomariana witekie tabi uria we wira kioko kiega ametufanyia amani ametufanyia amani meni ukaigua rä u rä ũraigua to gũcina gũkũ guothe ũhithania andũ tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ nawe kuga ndũkagate beba ndũkagerie mani maũndũ tũigana ametufanyia amani we mũndũ ndia andå njå ä tondå ndienda mbara njå ä angiumäria å guo agacorwo å guo magekera haha ithu magatwä ra twä sawa ä tareke hå re amerifanyia na Ngai agatigwo kä Ngai haiya tamaka Ngai agatigwo Ngai